Huyu dem ndiye amerusha. Tell him to give you the petition. Mwambie kupatia the petition. Mwambie kupatia. Chombwe.
wendele wa ugire ati mundu ugire tiriri na nokwa gacoka na riu twi haha nigetha tuhingie kiugo kiu giaku tondu ciugo iria ciothe kwarikie gutiri kiugo gikora ciothe ni ikahinga mwathani turi aira ati Kevin yaumite uturo-ini uyu na riu mwiri wake niguo turi naguo ni undu wa kihoto kiria utuhete mwathani ni tukwenda kurekereria mwiri uyu nigetha uhuruke mbirira-ini ino mwathani o nginya riria karumbeta gakahuhwo ili aria makwete makarahuka Jehova tukiruta igongona riri ni twahoya kirathimo kiria kiumanaga na kuriwe ihinda ta riri andu a family no maigue uri undu muritu muno Jehova mwiri wa Kevin ugiikuruka thiini wa kiini ino mwathani no ni twahoya umiririe ngoro ciao nike tukiruta igongona riri wega waku tuigane na ciaku na kumanĩrĩria gwaku gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ narĩo igongona rĩrĩ ũtwegutĩrie mĩtino na magwati ma mĩthemba yothe na nĩgetha rĩu ngai ithe witũ wa matu-inĩ Kevin tũmũhurũkie na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩtũteithie nĩ twakwĩhoka o thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we mwathani na mũhonokia witũ twahoya ũrĩa wĩna akirini atũikũrũkĩria na niĩ ngorwo ngĩthoma ciugo ici wĩtĩkĩra nĩ niĩ ndĩna igongona atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo ũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo ona hĩndĩ ya gũkua hĩndĩ ya kũhanda na hĩndĩ ya kũnina kĩrĩa kĩhande hĩndĩ ya kũũraga ona hĩndĩ ya kũhonia hĩndĩ ya gũtharia ona hĩndĩ ya gwaka hĩndĩ ya kũrĩra ona hĩndĩ ya gũtheka hĩndĩ ya gwĩthikĩra ona hĩndĩ ya kũina hĩndĩ ya kũhurunja mahiga ona hĩndĩ ya kũmacokereria hĩndĩ ya kũhĩmbĩria ona hĩndĩ ya kũhinga kũhĩmbĩria hĩndĩ ya gũciara ona hĩndĩ ya kũrũmĩte hĩndĩ ya kũiga ona hĩndĩ ya gũtĩ hĩndĩ ya gũtembũra ona hĩndĩ ya gũtuma hĩndĩ ya gũkiraki ona hĩndĩ ya kwaria hĩndĩ ya kwenda ona hĩndĩ ya gũthũra hĩndĩ ya mbara ona hĩndĩ ya thayũ mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra rĩ egunaga atĩa mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ aikaraga o matukũ manyinyi na nĩ matukũ makaiyũra mĩtangĩko atumũkaga ta kĩro agacoka agatuo ahĩtũkaga na ihenya ta kĩĩruru na ndangĩkindĩria nawe githe mũndũ ta ũcio wa mũkũrĩra maitho nĩ mũndũ ta niĩ ũngĩtwara ciira-inĩ atĩ tũciire nawe no ũngĩkĩhota kũruta kĩndũ kĩrĩa gĩtheru thĩinĩ wa kĩrĩa gĩgĩko gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhota kuona matukũ ma mũndũ nĩ matare na mũigana wa mĩeri yake we ũrĩ onaguo ũngĩgĩkorwo nĩũmũtuĩrĩire mĩhaka ĩrĩa ĩtangĩkĩrĩka rĩu mũhũgũkĩre ũtige kũmũbara nĩguo ahorehe agakĩrĩkia mũthenya wake ta mũthukũmi bibiria yatwarĩria na yatwĩra o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũũraga kwĩ maũndũ tũtakagirĩrĩria mekĩke gũkua nĩ mwathani nĩ ũndũ wa mehia marĩa mokire thĩ gĩkuũ nĩ kĩaingĩrire na ona tũngĩka atĩa kana twĩke atĩa gĩkuũ kĩrĩ ona ihinda rĩakĩo na toguo twaigua kiugo kĩa ngai kĩauga kũrĩ hĩndĩ ya gũciara nginya kũrĩ hĩndĩ ya gũkua ũcio nĩ uge wa ngai na tũtingĩũkararia na tondũ tũtũũraga thĩ ĩno yombirwo nĩ ngai tũbataire gwĩtĩkĩra ũguo mwandĩki wa ibuku rĩa Ayubu akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũtarĩ aikaraga matukũ manini na maiyũire mĩtangĩko na mathĩna na bibiria yagĩthiĩ na mbere yagĩtwĩra atĩrĩrĩ atumũkaga ta kĩro agacoka akahuhĩria mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo ũhana ta kĩĩruru ũrĩa ũtangĩhota kũiga kĩĩruru handũ hamwe gĩikaraga gĩkĩnenehaga o ũrĩa riũa rĩrathiĩ ũguo noguo nginya matukũ maitũ mathiaga ndũngĩhota kũnyita mĩaka yaku Kevin ararĩ mĩaka-inĩ yake ya wanake hĩndĩ ĩrĩa tũngiuga ararĩ wĩthĩ-inĩ wake na korwo nĩ kũũrio tũngĩraugire tũpose mĩaka yake aikare ũguo no ũguo tũtingĩrahotire tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mwĩkĩrĩre mũhaka ũrĩa atangĩhota gũkĩra ndĩrenda twĩgutĩrio kiriri ĩno nĩgetha tũikie tĩri ũguo tũrauga mĩaka ya mũndũ na mĩeri na matukũ nĩ mĩtare na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩrũka
ona ithu turi akirire miaka itu na yakinya tukigakiruka reke itukigie no horo cio waku ihaririria tukimenyaga ona ithwe kwa muthenya tutari koro turo inyu Kevin ni aratulire miaka yake iria Ngai aramuhete andu a family ndamuthaitha ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria uheanaga hinya aromuhe hinya riu muture miturire yanyu tondu ndungitura muturire wa Kevin Kevin muturire wake ni araurikirie we niwe wina muturire na ungirumirira muturire wa Kevin no umume thutha no reke aitikirie Kevin athie tuture miturire itu no nyende turumiro tiri turumiro tiri okay ni makio yake tu mathaa ni mathinde mani gutikemate hiyo tukirumiro tiri negeta Isikwa ikirone kana na tokire Wodika Kevin Agofa mire tulehera isika Kwa Jesu Itoga semani ya okwa Igoro kwa Jesu Itoga semani ya okwa Itoga dage ideli Mutika ba uja tina sababa Kaidiri, kaidiri Yamu Amune wendo wake mwene Ado wa family, kutikiwata wiki ya teri yoyo na moko tafadhali Igoro kwa Jesu Arata Kevin, kamu itu gue mau
ikia tafadhali mundu oi ena miaka 63 nyabe ndimahengere kamwe kenega na batwe mutire mundu oi ena miaka kuma 63 guthie na iguru nekei tumahengere kamwe ke twina ndu tacio emekwo okay padre gidi na bere na guikia andu acio ni moke nigetha twetikiria andu aya ngimaikia andu a family ukai muikia andu a family ukai muikia na please da muthaitha tigatiri mutigaikia kindu kingi guku kaidiri tigatiri mutigaikia kindu kingi guku igorela ya andu acio a family maikia cio mateikia amen amen kuri na andu acio akuru ukai muikia giciko kuri na tata kuri na susu andu acio maikio iyo yaikio ni igane no gutigaikio kindu kingi kaidiri amen. Igana inasio. Igana inasio. No. No utika ikio kiedu kiege. Kaide nene damu ikoe. Utika ikio kiedu kiege. Ikia iteri negeda. Ikia iteri negeda. Ikia iteri negeda. Ikia iteri negeda. Adua kia kwaso. Netuhe opi. Netuhe opi. Adua ya gebe. Adua ya gebe. Adua ya gebe. Thank you.
Thank you.
lagi kita doa itu mungkin non itu doa kau nanti ha ha di nama tuh lu kita ini tuh kita kamu dalam posisi non jadi kuih ya lu ada mau darafa lu ada di mana mau darafa lu ada di mana mau darafa ya lu ada di mana mau darafa Ni tu negereri, osi orang naik waru dia muda lapa. Lelom merero ni dia goro. Nari dia goro, ni muda doa ke osi orang mukhiri dia kahada. Lelu dia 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 muda lapa dek tu. Okay, right. Ni tu ederu dia kira goro. I think he nari dia goro. Ok, dia hit dia. Aduh, amu kau sih lagi ya. Aduh, ini hakan itu kan ini. Andu aria mekugocithagia andu ini ha kanitha igirira iho ariri tani na uya mudarapa lea goro ndiri oneka okay tuhekere madam ucio eko ja iyo gwekere ndalo ifuatane na iyo uze na iyo Okay, ya laudi aku. Loud, loud. Yo ya. Eh, aku susu. Oh, okay. Kok kau susu? Agera, adik. Ini kan dia mandiri. Nama Wiri, nama Panam. Ada kerja mau jadi. Datang ya. Ya. Okay, you require? Don't. Uja. Uja, don't. Don ni wakati wako pamoja na Sasa hii ni nani? Antis. Kujeni pa. Sisi mtakuja pande hii, pande hii ndio. Mama hapa. Kuja pande hii. Sisi ama utachukuliwa hapa. Hapa kuna space. Drone kama hawa marika mago desera mwaba mutwitikiria kai ndire tuhengere mucokia wa ngatho ni cokia ngatho kamero gatiraruta wira ni gakwire gatirari kinyekiria ari ogwo ari ogwo ni kuitika oya ta gona umiroko kuri musie ni wabere ni gucokeria ngai ngatho umwira ni wega ni undu ni aturuirire bara nene mieri wetatu na mucokeria ngatho muno gacokeria rin ngugi niwe watumirio horo uyu umbukane no thie muno kundu guothe thi ngamucokeria ngatho muno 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 na timu yake ona ngugi na timu yaku thank you very much muiganwo ni wega wa ngai na ngai amurathime muno kuria guothe murithiaga mugatheremaga ni tondu giko kiria mwikite ni giko kiega fiu andu aria mwigukunywa nyuothe ni njui o mundu o mundu ni atunyitiriire ni undu wa bill na maundu maingi ndamucokeria ngatho na ndaiga ngai amurathime muno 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 biu
ngacokeria wakiri witu ngatho bado wakiri witu Okatch ni ahuranite bare no fiu na gatwarana na ithwi kinya gwa ikinya ona judge uria wa case ire case no nigetha to win ndamacokeria ngatho na makinyirwo ni ngatho ciakwa marathimwo ni ngai ngai amarute thia mabati iguru haria magirire gukorwo mari ngai wa moyo marathime muno mama Marvin ni utunyithirire ni twaranite na ithwi wega ngai arokurathima na haria hothe urithiaga ukakoragwo na wendeki na kwetwo muno icio ni ngatho cia family nitaiga ni wega na inyu ahunjia ni undu wa guka gutunyitirira kwirutira guka gututhikira Kevin ni undu munini ni kwirutira muno muno ngai aromurathima na kanitha cianyu ciarame cigia shirika cihurage nginya cii ciakwo cia ngoroba amukira ngatho amen that's okay ngatho muno thank you Andu ara marahariririe nyumbeno ya Kevin sorry ni ngoriganirwo ni inywe ni thengiu muno ni tondu guka kwirutira kwenja irima gutemathaa manyu ni thengiu muno riria muringa koragwo mwihatikaini ngai witu akamuhatura ni tondu ni guhaturanaga hindi ciothe na kuo kwanyu gutikanagie uru ukanoka ugukage mawega nigetha nake ngai witu amwambaragie amen Ndimacokeirie ngatho muno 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 andu acio acio mida ndimeririe atiriri ndamacokanirie ngatho maina ri timu cianyu inyuothe kuria guothe murithiaga makinya manyu ngai amarathime amambararie muthikunene muthiage nginya thi ciana nja guoyaga mohoro na guteithagia wanjikũ ta ithuĩ Thank you so much. Gado stigithira. Ona iria si ngoro-ini ni mamukira. Rekei turikireira na twakena on behalf ya kanitha ni mwatuhengere ihinda riega na tutikiuga ni twathumbuka ni tugwitigagira ni tuona ni mutwa coordinate wega na maundu mathie wega. Thank you so much. Ngai aromurathima. Family ni twakena. Ona ni kuona uhoro uria mureriragiria ni wakinyanira na ngwatandiro yanyu no ingihoya irotura murotura munyitanite na gutiri undu kamugitira nike ituhoya ithe wa mwathani witu Jesu Kristo twagutea muno na twagucokeria ngatho we waheanite Kevin theini wa uturo uyu miake yo 28 ni twamukenera na ni twagucokeria ngatho ona ni tondu wa igongona riri ria umuthi ni igongona rirari na ngarama nene bara nyingi na ngucanio nyingi ngai No tondu we ngai na nduhotago mwathani meriria magoro cia family ino ni wa makinyaniria ati riu turugamite tuthiururukirie mbirira ya Kevin mwathani tirini uria uri wao urogoco na urotio ngumona riri na gitio ni ciaku mwathani ni tondu maya ni mawiko maku na kuona ni twamuhurukia na gitio kiu mwathani ihoya riakwa ta ndungata yaku kuri family ino ni ati o uguo twamuhumbira tirini uyu Leke goro ini siyao gutigare memory iria njega no maundu maria moru na maroho maria maumaga ndu thutha guka kumaririkania maundu maria mangituma marire na maite maithori Jehova ni twahoya ndu ucio wage gwikika ni twatigithukania roho wa Kevin na family ino na riu twahoya toguo twamukomia mbirire ini ino roho wake uroturokirini o nginya riria karumbeta ka Jesu gakahuho muthenya ucio muraika ucio munene agoka mwathani ni twagucokeria ngatho family no kumania na riu ni magurarite ngoro-ini ciao ni marabatara kuhona honia ngoro ciao na nguraro ciao ciothe theini wa ritwa ria Jesu tukiuma giikaro-ini giki kuri na andu meguthie kunene angi mathie gukuhi Jehova ni twarathima ngendo ciothe theini wa ritwa ria Jesu na ni twahoya araika akua theru aria magitagira andu utuko na muthenya marogitira andu aku mwathani twakinya na thayo ritwa riaku no rikugoco ni twagutia ni tondu wa maundu maria mangi mothe mangi kogikaro-ini giki mwathani kuri na irio cingirio mwathani onacio ni twaciamukira na ngatho na ni twacirathima o thiini wa Kristo Jesu ari we mwathani na muhonokia witu twahoya amen naguo wega mwathani Jesu Kristo na wendo wa Ngai na kirathimo kia ngai ithe kia ngai muriu kia ngai roho mutheru kiroge hamwe nai amen amen ni tukwenda gwitikiria riu aria mari na mahua maya artificial ni natural no magitheserere na ndireciria uhoro ucio kiriku thank you so much ni twariki gogo na ndire Vamos.
Sini apa bang? Iyo tutajajia kwa gari sasa hizi ni tuko nimeona stand. Iyo kitu ilikuwa imetokana siku nyingine na nilikuwa Maybe we'll come back to you.